Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndĩra tũrĩa atĩrĩrĩ. Did Uhuru trick Gachagua? Hingo ĩno augire Gachagua ndakarumagwo. Ĩ hihi Uhuru nĩ mũtego ekĩrĩire Gachagua kana nĩ atĩa gwathire na mbere? Now, ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa main Uhuru augire Gachagua ndakagerie kũrumwo nĩ gĩtũmi namba ĩmwe. Number one, ũngĩrora Alfred, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩraruzĩte mũno kĩrĩa popularity na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, na nĩ ũndũ kĩama gĩkĩ kana andũ arĩa thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ makoretwo makĩũkĩrĩra na kũruma mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua o hingo rũcinĩ, hwainĩ no kũmũkĩra. To ũguo tu, na andũ arĩa masapotaga Fred Matiang'i nĩ tuonete makoretwo makĩruma mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, magoka amwe makambia kũruma mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, makiuga Kalonzo Musyoka hatoshi mboga and so on and so forth. Hingo ĩno Uhuru auga irumi ici ciothe cithire, hena ũndũ ũmwe ekire, because popularity ya kĩama kĩa Jubilee nĩ gũthiĩ yathiĩ thĩ, na rĩrĩa atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩ igũrũ, namba ĩmwe no nginya angĩamĩkire sure nĩ auga Rigathĩ wa Gachagua ndakarumwo, auane ta solve maybe ma differences iria ciho, igetha rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee one kana nĩ popularity yakĩo nĩ gũthiĩ igũrũ, tondũ popularity ya Jubilee nĩ ĩrathiĩte thĩ. Then popularity ya Jubilee no yũkire Uhuru augĩte Rigathĩ wa Gachagua ndakarumwo kana mahuane ta masolve maũndũ mao. Remember, for you to survive in Mount Kenya region as we speak, no nginya uhuane ta way behind Rigathĩ wa Gachagua. So kĩama kĩa Jubilee from my point of view rĩu kĩrahuana ta gĩũkĩte ĩkenyitĩrĩra na thutha wa Gachagua, igetha muone kana nĩ megũ survive wave ĩno ĩkuo, wave ya Rigathĩ wa Gachagua. Atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ egwĩtĩkĩra ciama ingĩ survive through yet ye mwenyewe ena DCP party? Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ, because one thing Jubilee have realized, mahũra Rigathĩ wa Gachagua meciragia nĩguo kĩama kĩao gĩgũthiĩ igũrũ, but popularity ĩgĩthiĩ thĩ. Now they realized no nginya tũngĩka ũndũ ũmwe, no nginya tũngĩthiĩ behind Rigathĩ wa Gachagua na tuhuane ta twamũnyita mbaru na twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, kĩama gĩkĩ gitũ in a way kĩahota gũsurvive. No rĩrĩ Jubilee nĩ gũsurvive through gũka thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, because they can't survive maga kũji involve na Rigathĩ wa Gachagua. Remember, Rigathĩ wa Gachagua is very vocal. Rigathĩ wa Gachagua is is master of politics. As we speak nĩ tegemeo nene mũno thĩinĩ wa opposition, tondũ ũyũ nĩ kũhũra siasa, ũyũ nĩ atanyĩtwo gũthaka kandi igetha kũrehera na strategy cia kũrehera candidate wa United Opposition kura. Remember, nĩ mamorete igũrũ mũno, na ona atongoria a United Opposition aingĩ marorete Rigathĩ wa Gachagua igũrũ. So even Jubilee no nginya mangĩrokire thutha wa Gachagua, but they want to survive through Gachagua, and that's the trick ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru atũmĩrire, that reke tuge Rigathĩ wa Gachagua ndakarumwo, igetha tuone ta tũke behind ye, tũthiĩ ona tuone ta thĩinĩ wa United Opposition pio andũ metĩkie twĩkuo pio, igetha kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee gĩ survive. That's the trick, by the way. Ona ũngĩrora strategy yothe, that's the trick. Though the most important thing is about unity ya Mount Kenya region, igetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, kura iria important nĩ cia harĩa igũrũ cia presidency. Pressure presidency thĩinĩ wa Mount Kenya region cikwendwo cigathiĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. MP, governor, andũ no mathuri arĩa mekwenda, no harĩa igũrũ reke kura cia Mount Kenya cigathiĩ hamwe, no gũkũ kũngĩ andũ no meke ũrĩa mekwenda, andũ mathure mũtongoria ũrĩa makona nĩ akamateithia regardless wa kĩama kĩrĩa magakorwo kana mũndũ agakorwo. Ũndũ ũngĩ mũnene, it's about unity ya Mount Kenya region. Nena kaũndũ gaka ndamwĩrire juzi that Uhuru
ndagera kumake blanda iria mekire mwaka wa 2022 andu mamwirite tutirenda mundu gwitwo Raila Odinga and clearly in mwaka wa 22 tutirĩ na option tondu ungiaroria character ya Raila na character ya Ruto they're the same. By the way, andu aya tutionaga ta mendagira agikuyu wega from the word go kuma mwaka 2007 so tutirĩ na option iyo ithuĩ ta andu a Mount Kenya kemwe mathire kwĩ Raila angĩ magĩthiĩ kwĩ Ruto. So Uhuru knows as we speak ground emwena wa United Opposition na matienda to do anything to do na Ruto. So nĩ hana rĩtirĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩake kĩa G-involve kĩrĩa kũ G-involve na Ruto nĩ kũlose popularity, nĩ kũlose kura nyingĩ mũno. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kũhoboka gĩkũhobokana, and that's why he came up with this strategy ya kuga Rigathi wa Gachagua ndakarumwo na matikarumie andu arĩa angĩ ona thĩinĩ wa United ona andũ me thĩinĩ wa United Opposition because nĩ aranire na mwaka wa 22 ona angĩkorwo hihi eno makiuganĩte na Ruto ndangĩtĩkĩra kũmake brand ĩyo ya gũthiĩ kũmũnyita guoko. And of course nĩonete rĩu andũ a Ruto nĩ mambĩtie kũattack Uhuru Muigai wa Kenyatta na kũrĩa Uhuru wa Kenyatta angĩra nĩkũ thĩinĩ wa Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua nĩ kũmũ protect, Rigathi wa Gachagua nĩ kũmũ shield. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ very important atĩ Uhuru nĩ aramenya thutha wa Rigathi wa Gachagua kana mena Rigathi wa Gachagua regime ĩno ĩngĩgeria gwĩka ũndũ Rigathi wa Gachagua nĩ egũkĩra, nĩ ekwaria na nĩ ekũiguo. So Rigathi wa Gachagua acts as a shield mwena-inĩ wa Uhuru tondu ona igwera marathi kwata Uhuru nĩwonie ona mũndũ gwĩtwo Paul Kibet igwarĩria athire kwambia kwaria maũndũ ma Uhuru moru. Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrire na akĩaria na akiuga Uhuru ndakahutio, Mathakaru ndakahutio. So Rigathi wa Gachagua nĩ shield still ya mũndũ gwĩtwo Uhuru na andũ kana atongoria arĩa angĩ me thĩinĩ wa kĩama kana andũ atongoria a Mount Kenya region. Gachagua nĩ their shield na nĩ araria kana ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ araria na akama protect. But anyway, tete tuone reke tuone ka Jubilee nĩ gũ-survive thĩinĩ wa ihukano ici ciothe. Reke tuone DCP kana nayo nĩ kwenda kũwika thĩinĩ wa Mount Kenya region. Remember thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27 nĩkuo tukuona ũrĩa maũndũ rĩu magaikara. No atĩrĩrĩ nĩ haha wakona thĩna mwaka wa 27 tondu no mea kwĩna region nyingĩ mũno mwaka thĩinĩ wa Mount Kenya region. The only thing they will do meke ũndũ ũmwe Jubilee na kĩndũ gĩtwo Jubilee na DCP Rigathi wa Gachagua nĩnjũ no magakorwo makiuga mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ndiũ kana magetĩkĩra atĩ ũmwe akadrop candidate wao makanyita mbaru candidate wao ũngĩ kana othe magathiĩ ireba-inĩ. Remember no othe magĩthiaga ireba-inĩ still Ruto nĩ agakorwo ageretie kũrũgamia andũ ake thĩinĩ wa Mount Kenya region one kana nĩ akona ambunge aigana ũna na kĩama kĩa UDA ka kĩama kĩrĩa agakorwo arũgamĩte nakĩo. So bado still kwĩna problem nene mũno. Still we have a long way to go to Mount Kenya region tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 27 tondu tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno magakorwo magĩka na kwĩna maũndũ maingĩ mũno magabataranĩka hingo ĩyo. Anyway, go nĩguo podcast guys, moni manyu nĩ marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thengio Ngai matune amarathime guys, it is what it is kwani iko nini. Remember go Kikuyu podcast nĩ kwenda kũrehera mohoro mothe especially mohoro ma politics na maũndũ ma politics marĩa marathiĩ na mbere. So nĩ wega keep tune o subscribe and notification bell igetha ũndũ wothe ũngĩkĩka wa politics wa Kikuyu podcast nĩko tũkũinformaga tũrĩ apere. Thengio Ngai matune amarathime guys, it is what it is kwani iko nini. Thengio Ngai matune amarathime.